A negotiation on the whether there's going to be a wage increase, I think we are going to discuss later in the course of the week. Aruti wĩra kũinũka moko matheri thutha wa thirikari kwaga kũmongerera ona ndururu. Watu wote wa Kenya wamesimama na President Kenyatta, na nikasema Mkenya yoyote ambaye hasimami na Kenyatta, yeye ni mshenzi. Igongona rĩa gũkũngũĩra mambura ma mũthĩ wa aruti wĩra kũgarũrwo na gũtuĩka kĩharo kĩa kũhũra ũteti. Na mwanake ũrĩ na thĩna wa cerebral palsy gũkorwo na kĩheo kĩa mwanya gĩa kwandĩka thengia ya gũkorwo na thĩna ũcio.